Akĩaria e Village 3 itũũra-inĩ rĩu rĩa Solio hĩndĩ ya igongona rĩu, Ngavana Irũngũ augire atĩ ona thengia wa gĩcigo kĩu gũkorwo na icanjama nyingĩ cia ũici wa mahiũ, gĩtirĩ gĩakorwo na ceceni ya borithi. Nakuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte gũkũ nĩgetha twĩke ground breaking, twakĩre nyũmba cia borithi gũkũ Village 3, na ũguo nĩguo twarĩkia gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha wĩra ũcio wambĩrĩrie na thutha wa mĩeri ĩrĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie the police post. Oho ngavana ũyũ nĩatĩtĩrithĩtie bata wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akiuga atĩ kĩrĩ na mũingĩ wa andũ 20,000 arĩa marangagĩrwo nĩ mũthigari ũmwe, no nĩegũtigĩrĩra atĩ borithi angĩ nĩmarehwo ceceni ĩno njerũ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Nĩgetha twarĩkia gwĩka ũguo no tũhoe thirikari nene, the national government, ithuĩ ta county government twarĩkia gwĩka ũguo, nao national government matũteithĩrĩrie kũhĩtũkĩra mũmbunge ũrĩa wa itũra rĩrĩ ritũ, tuone nĩ twagĩa na na borithi nyũmba iria tũgũkorwo twakĩte. Aikari a gĩcigo gĩkĩ matinahitha gĩkeno kĩao makiuga nĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri no rĩu mena mwĩhoko nĩ gũgũthererũka. Tũkoragwo na thĩna mũno ta ithuĩ atumia nĩ ũndũ gũkũ nĩ kĩeni na nĩ gũkoragwo na nginya na rũhuho rũingĩ ona no warie ũngĩkorwo nĩ mũndũ ona ũngiuga mbu ndũngĩiguĩka nĩ ũndũ wa rũhuho. Nĩ tũrenda kũmũcokeria ngatho mũno no no twende kũhoya thirikari nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo wa security ĩtuongerere thigari gũkũ. Nĩ tũkenete rĩrĩa tũrona ndariri ya gwakĩrwo nyũmba cia thigari haha, tondũ tũngĩakĩrwo nyũmba cia thigari haha na thirikari ya kaunti ĩngĩhota ĩtwakĩre ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ ta location igĩrĩ, no tũhote gũkorwo na ũgitĩri mwega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri.